Uyu ni muthako bataraga urungiriri wa mitugo kuri athaki na njira ino no uteithagiria arutwo gwika wega mathomo-ini mao amu ni muthako bataraga athaki kurumirira motaro maria mabundithagio na kinyi. Ona nyamuteo ni require gukorwo we hard working, so it happens ati ni mateithagio kama tekorwo me hard working kama tekorwo me disciplined. He mathomo maingi muno tumaheaga makonina uria mwanafunzi angikorwo agiconcentrate kirathi-ini maundu-ini ta macio. Thukuru uyu wa secondary wa Ngano uria uri sub county ya Gathanji county-ini ya Nyandarua ni wanjiriirie kuhimbiria muthako uyu, arutwo makiuga mari na matanya manene ma kunyita itemi bitika-ini cia karate. Tumira njigire ni undu wa gukuria taranda no twende guthie haraihu turia tuonaga aria angi magithi. Ino club iguciririe ni undu wa discipline nio gitio na no ngino tungihota twemenya wega guku nituguthie riu kurwa na andu riu tucera cere uguo. Urugamiri wa thukuru uyu ugite gitumi kinene gia kuyukia muthako uyu ni guteithia arutwo kurungiriria mitugo yao o undu umwe na kumateithia gukurana na gukuria taranda ciao. Ndi tuteithĩtie muno tondu wamenya karate ni wahota kwigita na discipline gitio na ni imwe ya sports. No ona gukiri o uguo no mari na moritu matiganite maria mamagumiire ta wagi wa matonyo guku magikihoya kuri atongoria na anene a githomo kumanyita mbaru na kumateithĩrĩria na indo iria marabatara kuwagĩrithia muthako uyu. Tungiwa uri atongoria tu mangiturugamirira no twende uniforms. They require uniforms and they require even some belts after they qualify. Ngiuria atongoria itu especially a Nyandarua na nginya administration ciothe cia cukuru ni cibati cituteithĩrĩrie na uniform ici tuhũthagĩra tondu they are so unique na sometimes ni cikoragwo ci expensive kwĩra mũrutwo athie agũre ni cikoragwo ci expensive kidogo, so no ndimahoe matuteithĩrĩrie na uniform icio nigetha tukahota nginya gũtrain nacio na ningĩ tukahota gũthie mĩthako gũthaka nacio. Ngiribota Inooro TV kuma kaunti-ini ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.